Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Helen Obiri na Evans Chebet ni ojorua cia Boston Marathon mwaka uyu wa 2023. CS wa migunda kuratha mundu mwana mushinga ngucanio-ini ya mugunda na Ikuru. Mihango ya ukui gucokereria thutha wa muthenya mugima wa githagathago kiharo-ini kia JKIA. Mugwanja kuhonokio kuma wetikio-ini mwogomu hindi ya mugururio watongoria na aikari. Na indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩte taũni-inĩ ya Kalundu, kaunti-inĩ ya Kitui. Shokeriga cia mwanya hota mutugo ni gutucagura muthenya uyu wa Jumatatu tukumenyithie maria mothe mahanigite kuma rucini nginya ithaa riri ria thaa ithatu. Njoki wacage nuyu twinake ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauni na njira ciiko itago muriuki wa mucoki no muthe muthenya wa itu Ni mucoki umuthe ni muthenya wa itugi na umuthe tugukorwo tukiaraniria na murimi kuma kaunti ya Naikuru etagwo Jude wa Geshi. Noyo neo imwe ya report iria tugukorwo tugikurehera no mbere ndaya tugukorwo tukiambiriria na report kuma kuria Boston na nie njitagwo Gathoni wa Jehia. Tukianjiriria Helen Obiri niwe njorua mahenya ma gutua ng'ongo ma Boston Marathon mwena wa airetu akihota na mathaa mere na dakika 21 na sekondi 38. Obiri atoretie ung'ethaniri munene kuma kuri ateng'eri a Ethiopia na Israel na ugete hotani uyu umanete na coach wake kumuringiriria atigane na mahenya ma kiharo na aigirire mahenya ma gutua ng'ongo. World cross country and now will be an avid world marathon major winner. As she's directed into that finisher chute, Bariso will go to the other side. And just needing an opportunity to race, Helen Obiri is given that opportunity and takes full advantage. As she will come to line and celebrate with a huge smile a Boston Marathon victory. I can't believe it, she says. Na koge na kuo Evans Chebet niwe njorua ya mahenya ma kimera giki ma Boston Marathon uria ahotanire kilomita 42 na mathaa mere dakika 5 na sekondi 54. Chebet etiretie urito munene kuma kuri Gabriel Gie wa bururi wa Tanzania uri urekiri ari namba 2 na Mukenya Benson Kipruto uri urekiri mahenya macio ari wa gatatu. Njorua ya mahenya magutua ng'ongo Eliud Kipchoge arekiri mahenya macio ari namba 6 dakika 4 thutha wa Chebet. Turn the corner here. It's where across Exeter and into the final stretch, being embraced by this huge crowd on Boylston Street in Boston. He delivers an historic win and his second consecutive win in the Boston Marathon. Evans Chebet of Kenya takes the 127th Boston Marathon title. Evans Chebet! And here's Gie, who's going to come up for second after finishing 4th a year ago. And the 2021 Boston champion, Benson Kipruto. Itwacokereria na haria tongori matumete ndumiriri iguru ria mahenya macio hari mutongori wa kiama kia Azimio akitugeria mundu gwitwo Benson Kipruto hamwe na Evans Chebet ni kurikia mahenya macio mari ahotani na akiuga Helen Obiri nake ni amutugeretie kiuga ni kionereria kiega kuri atumia na airetu bururi-ini. Tugethie na mbere mundu umwe arahonia nguraro cia rithathi guoko-ini gwake na ungi ni mune guoko thutha wa gicanjama kia urathukia wa mushinga
kiria gituthukire mugunda-ini umwe itura-ini ria gwa Tom Bahati kaunti-ini ya Naikuru ngucanio-ini ya mugunda wa nuthu eka gigikuruhania munini wa minister wa migunda Kimani Ngũnjiri. Kuratuika Ngũnjiri guthiite kurima mugunda ucio uri ukoretwo uri na ngucanio kwa ihinda no riria aikari mathire kumuria arathukia rithathi ithatu imwe kiratha umwe wao na ahura mutumia umwe na ruku giko kiria kirathi na mbere na guthuthuria ni maabitha a borithi toria Haron Njoroge wa Maina aratarĩria. Mugunda uyu itura-ini ria gwa Tom Bahati kaunti-ini ya Naikuru uriganitie na nuthu eka iria riu imurikitwo ni maabitha a borithi ya Bahati na Naikuru kurumirira gicanjama kia mucinga muhiriga wa Seska wa munini wa minister Kimani Ngũnjiri kurathukio guku na kuratha mundu umwe guoko. Kuratuika Ngũnjiri uria niwe urari mubunge wa Bahati Jumatatu arokete kurima mugunda wake wa eka 10 na itinga uria uriganitie na mugunda nuthu eka uria wina ngucanio na family ya Sudan Murugi na riria family iyo yonire mugunda ucio ukirigurwo mehandanira na Ngũnjiri. No nie nyuma ng'ombe-ini riria nyonire anjiriria kumamura rugiri hakwa niguo njikorokire ngeikoroka ri anyonereria mucinga nie ndinetigira njukire njukite hindi ria nie ndiretigira ri agarorokeirie ciana ciakwa thitinga riakwa riathie na riambiriria kurima nirikurimite mugunda almost half no riria nyonekire ndathie ndauma ngari-ini korari ti kuri andu maumire andu makiria 50 manyamukira na mabanga na mathanwa na mahiga. Thutha ucio kuratuika rithathi imwe yarathukio riera-ini acuti Bahati njaga matinahutio uria akinyerire riria matinahutio ri niguo ire muti agutha muiretu wakwa guoko ona thaici muiretu cia thibitari. Nilipokutana na yeye akanichukulia kunichukulia mti na mimi nikachukua mkono hivi, alikuwa anataka kunigonga kichwa, nikachukua nikajikinga hivi, nilipojikinga akanigonga ndio ilipata mkono nikaanguka chini. Hau niho kuratuika rithathi ingi igire irathukirio riera-ini no Lucas Onyango mwihitukiri dauma na Bahati guku Bahati ni amuri thathi imwe imurathire guoko nawe na Christine Jerry mwari wa Susan Murugi mamukirite urigiti thibitari-ini wa Bahati kuria kuratuika mahanyukirio ni Ngũnjiri na ngari yake. Macio mothe niguo cokire acuti ingi yaringa mundu kuhitukaga alipigiwa risasi mahali mbali kama pale sababu alianza kupiga marisasi ofio. Sasa mimi nilikuwa nimesimama risasi kakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Hakuna anampigia risasi na mzee wangu ana shamba na ngangania na yeye. Na hakuna Kenya wala chochote amemfanyia na ni barabara amempigia risasi. No muone mundu ucio ena ithanwa ahanyukite muno ithanwa akenda kudema na riria akinyira handu angedema ri security wakwa adindika ndagwa na ndagwa ri ayoka kudema ndithi na ithanwa na ndauga mbica iho ri niguo tutire mucinga wakwa kwi defend ndahota kuratha guoko. Maabitha a borithi ya Bahati hamwe na munene wa borithi Naikuru Zakari Kimani na maabitha a ruhonge rwa uthuthuria DCI nimekinyitie mugunda-ini ucio gukurana kiria kirite kingi kuria marogotete ciano cia rithathi na kiongo kimwe kia rithathi na mucinga wa Kimani Ngũnjiri riu uri moko-ini ma athuthuria uri na rithathi 9. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tucokie kaunti-ini ya Nairobi kuria na kumihango ya ukui ni kurugamite kwa ihinda kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kuma thaa 2 cia rucini thutha wa ndege ya gukua mirigo guthukira barabara iria ndege ihuthagira ikiumba na kumbuka. No na kuhana oro uguo ukui ni ucokereirie o kahora mathaa-ini ma hwaini. Ndege iria ithukire ni ya mirigo kuma bururi wa Singapore na ithukire thutha wa nyoni kuingira injini-ini ciayo ikiumbuka uguo yomba na ihenya na guturika maguru 16. Mihango ya ukui wa athi na mirigo ya ndege ni rugamirio muthi rucini kiharo-ini kia Jomo Kenyatta thutha wa ndege ya gukua mirigo kumba oriri yombuka thutha wa nyoni ikumbukaga hakuhi na ndege yo kuingira injini-ini ciayo. Atwarithia a ndege yo mamicokirie thi kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kumana na thina wa injini no tondu ni guthiaga na ihenya ria gikiro kia iguru niguo yombuke maguru 16 maturika ikiumba.
Guturika kwa maguru gutumire yage kweherio na ihenya niguo barabara iria ndege yo yuma ithii na mbere na kuhuthika ni ndege ingi cia athii na mirigo. Thina wa nyoni kuingira injini-ini ya ndege ni undu uhanikaga, na ona gutuika ndege no ihote kumbuka na injini imwe, atwarithia a ndege monaga ari wega kumicokia thi niguo ugwati wambe uthurimwo gutigakorwo na thina munene uri ungiiga athii ugwati-ini. Apparently a plane's tire popped on the runway, so we got on the plane and they sent us back off the plane. We were on the plane for 2 hours. And we waited there for a few hours, and now they've sent us back home, and they'll tell us at 10 whether or not we'll be going to the UK. Nimekuja hapa kuleta mteja, my sister in law, kakuta ndege zimekansoliwa ati rana haifanyi kazi. Gutharara kwa mihango yo ku kiharo-ini giki gucungiriria hathara ya mamilioni ma mbeca cia tigiti na marihi mangi thutha wa thabari imwe gukanjwo na ndege iria ingiumbira kiharo-ini kiu gutwarwo iharo-ini ingi. Mihango yo ku yanjiririe gucokereria o kahora mathaa-ini ma miaraho na hwaini thutha wa ndege iria gukwamite kweherio. Imwe cia ndege iria ciuma ciumbe kiharo-ini giki itumirwo kiharo-ini kia Entebbe bururi-ini wa Uganda na ingi kiharo-ini kia Moi mwena wa Mombasa. Kiharo kia Jomo Kenyatta nikio kiharo kia ndege kiria kinene muno bururi-ini na nikio kia mugwanja thiini wa gitaro kia Afrika hari ukui wa athii gigitungatira makiria athii milioni 8 o mwaka. Gitungataga mabururi 50 thiini wa thi. Thirikari iri mihango-ini ya gukiaramia kumana na ukunderu wakio kumana na wingi wa athii na giakirwo miaka ya 70 hindi yo gigiakwo niguo gitungatire athii milioni 2 o mwaka. Tugithie na mbere, Paul Mackenzie muhunjia uria uracukirwo mahitia matiganite ma kuhitithia arumiriri yake niguo matikarie eguthie na mbere guikara thero kwa ihinda ria ciumia 2 uthuthuria ugithiaga na mbere. Igoti niteaneirie biru ya ciringi 10,000 iria muhunjia ucio ahetwo mweri muhituku rikiuga ona thutha wake kurekererio no arathiaga na mbere na ciiko cia kuhitithia etikia. Igoti-ini ria Malindi ni kwa muhunjia Paul Mackenzie na arumiriri yake 14 makinyitio mbere ya mucirithania Elizabeth Usui. Mucirithania Elizabeth ateanirie ihoya ria wakiri wa Mackenzie ria kwenda arekererio na biru akiuga ona thutha wake kurekererio no arathie na mbere na ciiko cia gutindikiriria andu witikio-ini mwogomu na uguo gucungiriria ikuo makiria. Activities are still taking place at the said place. And unless the suspect, especially the first respondent, is held in custody, there is a likelihood of interference with the witnesses and a likelihood that more unlawful activities may take place. The suspects have not been charged yet. The matter is still at the investigation stage. So the court finds compelling reasons to allow police to continue holding the suspects that are before the court for more days until the complete investigations. Mwena wa thitango naguo uhoete igoti ekwirwaya mahingirwo kwa ihinda ria thiku 30 no igoti riaregana na ihoya riu. For that reason the court shall order as follows. Suspect number 1, Paul Ndenge Mackenzie, and a police bond that the court had earlier issued and directed that he be released pending the investigations is hereby cancelled. Number 2, suspects 1 to 7 to remain in police custody for 14 days pending the completion of the investigations. 30 days is too much. So you take 14, complete your investigations. Suspects number 8 to 14 to remain in police custody for only 7 days for the same reason. Maya mokete oriri na wandu angi mugwanja mahonoketio kuma gikundi-ini kia andu aria mareretwo ni muhunjia uyu matikarie nginyagia makue. Hii kitu ilitokea wakati bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019. Akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. Kuangalia kwa mambo ya Mackenzie akasema hii ndio kanisa ile mzuri ataingia. Sasa kutoka wakati huo bibi akatoroka na watoto 3. Kamsiana kijana vijana 2. Sasa wakatorokea huko. Nikimwambia akinibikia simu nikimwambia arudi ananiambia ati tuko na Yesu huku. Tuko na Yesu. Haturudi huko, tumeama huko. Tuko na Yesu na tunaomba. Kiomba serikali yetu tusaidie tuweze kuona wenzetu hata kama wamekufa. Watutolee tuende tuwapumzishe, maana
mioyo yetu itakuwa imetulia tusipowaona. Pale kama wameonyesha ishara ya kukimbia, wanafungwa kamba za nyuma na miguu. Wakifungwa sasa, wao sasa kama pengine wanaweza kuninia hata kushikwa koo na kunyongwa na kumalizwa pale ndani. Kwa hivyo halafu cha kushangaza ni kwamba kama ni ugaidi sahihi watofanya pale ugaidi, kwa sababu hawa ambao tumewaleta sahihi wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu. Andũ aya mugwanja mahonoketio unyitanĩri-inĩ wa maafitha a borithi na utongoria kuma mwena ũcio wa Kilifi. Kuma Kilifi tugutware kaunti-inĩ ya Kitui kuria na kuonjoria matiganĩte itũra-inĩ rĩa Kalundu mwena ũcio wa Kitui mathiĩte hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gucina indo cia mamilioni ma mbeca. Mwaki uyu uri urambiriirie guthegea nduka-ini imwe ya Godoro urakiriirie na urakiria aikari aria marageragia kuhoria na matinahota guthara onaki. Masi Wadi wa Murithi ni aratariria. Hathara ya mwaki uria tuthukite tauni-ini ya Kalundu Kitui niguo uguciriirie magana ma aikari magioka kuoboria ona gutwika muirie muingi wekinyitie onjoria matiganite ni maratarite hathara ya mamilioni ma mbeca kuona gutire kindu magiroereire. Ona moshi inatoka saidi ya Kalundu, hii area unayoona hao watu wamefurika hapa, tulikuwa tunakimbizana na hiyo moshi kutoka town, kila mtu amekuja akikimbia hii side tuangalie nini inaendelea. Tukapata hii building ya Beach Club na hii area ya Starehe Point huku chini, upande wa chini mahali kunauzwa mali. Watu walikuwa wanasema ni mattress zinachomeka, so tulikuja mbio tukaanza kuokoa huko. Kuratwika mwaki uyu uratuthukire nduka-ini imwe ya kwendia mikondoro uracoka uratamba nduka-ini iria irigainie, aikari makiuga urathegeaga na gikiro kia iguru undu matangirabotire kubonokia onaki. Chanzo cha hiyo moto vile tumeona ndani, hiyo mpenye biashara alikuwa tu ameweka jiko, sio stima. Hiyo nyumba hakuwa na stima, stima imekatwa kama miaka 5 hivi. Ule ni amekuwa amekomboa stima yake ikakatwa. Ile naona ni kama gas na jiko ndio imechoma hiyo moto italipuka. Aikari ya magisakaye giko giki kia wanagi ni mamenereirie utungata wa kuboria miaki kaunti-ini iyo makiuga korokorari na ngari ya thima mwaki indo icio ni ngirabonokirio. Najaribu kumpikia bwana municipal manager ambaye amenieleza ya kwamba ile ngari lao la mazima moto haiko karibu, ilipelekwa ngari nchini Nairobi, na ndio unaona kulikuwa na matatizo ya hiyo ngari kufika hapa. Na tumewachagua watu kama gavana, MCS na MPs watusaidie. Kitu kama hii haifai kufanyika namna hii. Hata sasa tunazima moto na mikono na kuna mazima moto akaunti imesimama pale. Atongoria gicigo-ini giki ni moritwo kuruta wira uri mathireiro muingi ukienda utungata wa ngari cia thima mwaki gwikiriro na njira nene niguo kwithema hathara ta ino. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi Wadi wa Murithi. Tugithie na mbere, thirikari ya Kenya ni irabanga uria kuhonokia a Kenya 3,000 aria maikaraga bururi-ini wa Sudan riri bara ithiete na mbere na gucaca bururi-ini ucio na gukinyiria ikuo cia andu 97. Kuri ona hau naguo yariri bara ya kiriri mucini wa Khartoum kiharo-ini kia ndege nginya gicukiro-ini kia meri gatagati ka mbiraro ya thirikari ya bururi ucio na arui aregani. Roslyn Jogu ni munini wa minister wa maundu maja ya bururi. We are concerned about the developing crisis in the Sudan, and like His Excellency the President pronounced yesterday, we continue to appeal to the warring parties to embrace peace and dialogue to resolve their differences. There are about 3,000 Kenyans living and working in Sudan, and so far there are no Kenyan casualties reported. The State Department has constituted a multi-agency technical team that is seized with the matter and is monitoring the evolving situation on a real-time basis. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro thaa 3 no gukinyiria hau tukinyete twambe tuhumuke o hanini no ndugathie kuraya ririkana umuthi turi na tafarira ya Itugi na makiria yoguo
kana tiga ituge icino imwe cia riboti ya turacoka nacio na tugicokereria. Gavana Sakaja ni amurite bodi njeru ya urugamiriri wa thibitari wa Mama Lucy. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini ewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kubonde. Ladha yako, wacha tu ungatamu. Spenza, na nyeupe. Spenza, yapatikana kote nchini. Bei yake is the best. Spenza. Penza, tulete familia pamoja. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. iTrade Investment magikugwira miaka 17 mena bori yaku. iTrade ni mahianite makiria ma titles 5,000 ni mendetie projects ta iTrade Gardens, Topstead Estate Goigwa, Hill Park Estate Roiro na ingi nyingi. Magikugwira miaka 17 ni maragwitira project ya Very Prime Roiro Kamakis Kiratina 50 by 100 urenderio na thogora wa 850 wagura cash na 900 wagura na installment ukarehana mieri 6 wariha deposit ya 1,100 ukanegererio buri. Broti sina ready title deeds. Hora 0752 100 100 Kanoshere Jewel Complex 5th floor Roysambu. iTrade Investment Limited, your trusted real estate partner. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Any person who is an amateur in art anaweza ingia nayo, because pencil na colors is a few coins, is affordable hata kama itamaanisha usave. Mi nilianza kuthrive through pencil work, so unakuta more demand over time, unakuwa so busy doing the demands of client, so kitambo venture to other levels.
Itocokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, kaunti nyingĩ nĩ iremetwo nĩ kũngania magoti ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na matanya marĩa mendekithĩtio. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩtongoretie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ harĩ ũngania wa magoti, kũgaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere kĩgĩna kĩingaingĩ, na noyo kaunti ĩrĩa ĩrĩ na mathirĩ manini mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Magoti maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maronganio mathibitarĩ-inĩ, thoko, thitĩnji-inĩ cia matatũ na nginya parking cia ngari. Mathirĩ ma kaunti marũgamĩire bilioni 159 Nairobi ĩgĩtongoria na thirĩ wa bilioni 100. Ũhoro nĩ kũringana na riboti ya mĩeri 6 mĩhĩtũku ya bajeti ya mwaka wa 2022-2023 ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthũrimi wa bajeti ya thirikari. Tũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki wa mohoro. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthũrimi wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakango yonanĩtie ũrĩa kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca iria igaĩirwo nĩ thirikari nene ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ya mbere ya bajeti ya mwaka wa 2022 na 2023 kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja nginya Dithemba ya mwaka mũhĩtũku. Gatagatĩ ka bilioni 190 iria igaĩirwo kaunti mĩeri-inĩ ĩyo 6, kaunti ihũthĩrĩte ciringi bilioni 145. Gatagatĩ ka mbeca ici bilioni 133 ihũthĩkĩte kũrĩha mĩcara hamwe na gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya ya thirikari cia kaunti. Bilioni 11 tu nĩcio ihũthĩkĩte harĩ ũthii wa na mbere. Kaunti kĩhĩri tikoretwo ikĩgaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere kĩgĩna kĩiganu, rĩrĩ kaunti 5 itanagaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere ndururu ona ĩmwe mĩeri-inĩ 6 ya mbere ya bajeti. Kaunti cia Mandera, Kajiado na Nyĩrĩ nĩcitongoretie harĩ kũgaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere kĩgĩna. As of a similar opinion, say aye. Kaunti ya Kiambu ihũthĩrĩte bilioni 4.3 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ, rĩrĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩgaĩirwo milioni 260 tu. Kaunti ya Murang'a ihũthĩrĩte bilioni 2.9 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ, mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩkĩgaĩirwo milioni 181 tu. Nayo kaunti ya Nyandarua ĩgaĩire ũthii wa na mbere milioni 210 tu thutha wa kũhũthĩra bilioni 2.1 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ. Kaunti ya Kirinyaga ihũthĩrĩte bilioni 1.9 ũrĩhi-inĩ wa mĩcara na mahũthĩro mangĩ, na nĩyo namba 7 harĩ kaunti ciothe kũgaĩra ũthii wa na mbere kĩgĩna kĩingaingĩ, na kaunti ĩno ĩgaĩire ũthii wa na mbere milioni 326. Kaunti ya Nyĩrĩ ihũthĩrĩte bilioni 2.2 kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ na kũgaĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere milioni 453. Nyĩrĩ nĩyo namba 4 harĩ kaunti ciothe 47 kũimbaibia kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo ũthii wa na mbere. Mĩeri-inĩ 6 kaunti ciũnganĩtie magoti ma bilioni 13, rĩrĩ itanyĩte kũngania bilioni 58. Bajeti ya mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte ĩgĩthomwo mweri-inĩ wa 6. Kaunti cia Narok, Nyĩrĩ na Samburu nĩcio ironania ũhotekeku wa gũkinyanĩria matanya macio ma kũngania magoti. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩtongoretie thutha wa kũngania milioni 413 mĩeri-inĩ 6 ya mbere, arĩ gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana kĩa matanya ma kũngania milioni 800 mwaka wa gĩthirikari ũkĩinĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 6. Kaunti ya Kiambu yũnganĩtie bilioni 1.1 tu thengia wa matanya ma bilioni 4.1. Kirinyaga yũnganĩtie milioni 139, rĩrĩ tanyĩte kũngania milioni 550 bajeti ĩyo ĩngĩ ĩgĩthomwo. Kaunti ya Nyandarua yũnganĩtie milioni 163, rĩrĩ kaunti ya Murang'a yũnganĩtie milioni 175 tu thutha wa gũtanya ũngania wa bilioni 1.5. Namba nene ya magoti kaunti-inĩ ici maronganio mathibitarĩ-inĩ, thitĩnji cia matatũ, thoko na marũa ma biacara itiganĩte. Kaunti ya Kiambu yũnganĩtie milioni 480 kuma mathibitarĩ-inĩ na milioni 139 kuma parking cia ngari. Murang'a yũnganĩtie milioni 47 kuma mathibitarĩ-inĩ, milioni 14 kuma parking cia ngari na milioni 19 kuma thoko. Nyĩrĩ yũnganĩtie milioni 227 kuma mathibitarĩ-inĩ, milioni 48 kuma parking cia ngari na milioni 30 kuma thoko-inĩ. Na kwa Nyandarua milioni 35 ciũnganĩtio kuma thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki, milioni 7 kuma thibitarĩ-inĩ wa Engineer, milioni 14 kuma marĩhi-inĩ ma NHIF na milioni 2 kuma thoko itiganĩte. Kaunti ya Kirinyaga yũnganĩtie milioni 58 kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, milioni 8 kuma thibitarĩ-inĩ wa Kembembe na milioni 16 kuma thoko-inĩ itiganĩte iria irĩ kaunti-inĩ ĩyo.
kaunti igithiaga na mbere na kugumirwo ni murigo murito wa mathire. Kaunti ya Nairobi iri na thire wa bilioni 100, Kiambu bilioni 4.9, Murang'a bilioni 3.1, Nyandarua bilioni 1.2, Kirinyaga milioni 742, na Nyeri niyo ina thire uria munini kaunti-ini cia gitaro gia gatagati na thire wa milioni 193. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tutigana mathire kaunti-ini ya Kenya nao marĩ na mwĩhoko wa kũgũa gwa thogora wa mũtu wa ngima kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ toria President William Samoei Ruto na munini wake Rigathi Gachagua meranĩire. Munini wa president augĩte kwambĩrĩria tarĩki 18 thogora wa mũtu wa ngima wa kilo 2 ũriumaga ciringi 159 kuma ciringi 200. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ndereti ya kugwa kwa thogora wa mutu wa mbembe wa kilo 2 kuma ciringi 200 nginya kilo 150 guikuruka niyo miari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhumanio nĩ atongoria a mĩabo ya Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, miario ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie kĩthiũrũra gĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Miario ya President William Ruto ya guikurukia thogora wa mutu kuma ciringi 200 nginya 150 bagiti ya kilo 2 mwaka wa 2022 angĩgatuĩka president niyo ĩkoretwo ĩkĩbũthĩrwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtindĩkĩrĩria Ruto kũgũithia thogora ũcio. Wale ndugu zetu wengine ambao tumechukua hii maneno kutoka kwao walikuwa wamefikisha bei ya unga 230. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremsha inakuja 60. Tukisema juu ya chakula wanasema ati unga itakuwa 150. 150 kwa mtu hana kazi na kwa nyumba moja inawezekana hakuna mtu ako kazi, itatoka wapi? Munini wa President Rigathi Gachagua orotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja magĩtetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre gĩkĩno kĩgwatio. Amu mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ndabotire gũikũrũkia thogora ũyũ wathani-inĩ wa thirikari mbĩtũku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa indo kũgĩa goro rĩ, andũ acio no kwĩyugithia tondũ rĩrĩa marĩ kuo rĩ mũtu warĩ 230 na ndetaga mũrũngano, ndetaga maandamano. Mũtu ũcio tũgeretie njengo gaikũrũka ũkaanĩte. Koguo rĩ kĩu no kĩũndũ gĩa gũcaria kĩ excuse. Baba, ni kama huyu Ruto anatusikia lakini hatusikii vizuri. Tukusema ati tunataka unga ya 150, hatuna 150, tunataka ya 100. Minister wa urimi Mithika Linturi akoretwo mũbari-inĩ wa mbere kwĩrĩra a Kenya kũgwa kwa thogora wa mũtu thutha wa mbembe cia mabũrũri ma nja iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩthugunda kũgũra. Another few weeks when the maize that has been mobilized from outside will be able to get into our market, the price will even get below the 180. Na thutha wa thirikari gũtindĩkwo nĩ mwabo wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũgũithia thogora wa mũtu, rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana thirikari nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kũgũithia thogora ũyũ nginya ciringi 150 ũguo ikũrũka. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩna kuo Governor Johnson Sakaja nĩ acenjetie bodi ya ũramati wa thibitarĩ wa Mama Lucy Kibaki kaunti-inĩ ya Nairobi na kwamũra Dorcas Kemunto arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno naguo nĩ ũtarĩirie atĩ kũringana na riboti ya mbica mwana wa Isa Mathano akwĩrĩire nda ya nyina thikũ 2 mbere yake gũciarwo. Amina Isa athiĩte thibitarĩ mũthenya wa Juma ena ruo rwa mwana na thutha wa gũtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa aiguaga agĩtũmwo nĩguo ahũrwo mbica. Ngũnjiri wa Wanjohi no tũharĩrie riboti ĩno. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Mama Lucy nĩwetereire na kuga mwana wa Isa Mathano ndakũrire thibitarĩ-inĩ ũcio. Ndũmĩrĩri ya thibitarĩ ĩkĩtarĩria atĩ mbica yonanĩtie mwana ũcio akuĩte thikũ 2 kana 3 mbere ya gũciarwo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩirwo nyũmba-inĩ cia mohoro yonanĩtie Amina Isa akinyire thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ena ruo rwa mwana thutha wa gũtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa aiguaga agĩtũmwo akahũrwo mbica.
Amina ni acokirio thibitari-inĩ uthaa 1:20 akinyitwo nĩ ruo rwa mwana na akĩgĩa mwana o wega, no ndagĩtarĩ magĩkora mwana nĩ arĩkĩtie gũkua. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na njĩra ya kuongerera aruti a wĩra thibitari-inĩ ũyũ na kũhingũrwo gwa thibitari wa Mama Margaret Uhuru nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano thibitari-inĩ wa Mama Lucy Kibaki. Oho, Sakaja nĩ acenjetie bodi ya kũramata thibitari ũyũ na kwamũra Dorcas Kimunto arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ, Bernard Gĩtuma arĩ ta mwandĩki wa bodi, Christopher Githĩnji, Jennifer Mutunga, Susan Kamau, Yvonne Magoha, Ronald Onianga na Frida Wambui marĩ ta amemba. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Ugena kwa ikari ya Nyeri ni manyitete mbaru mwerekera uria thirikari yoete wa kuhurana njoi cia ibango na nginya dawa cia kurevia gitaru-ini gia gatagati makiuga ni monete mauru mohuthiri mukiru wa njohi icio matura-ini. Martin Monene ni araneirie na amwe a ikari kuma kaunti ya Nyeri makiruta mawoni mao iguru rigie mutaratara uyu wa thirikari na kahariria riboti ino. Mushamanio wa atongoria uria wetitio ni munini wa President Rigathi Gachagua kwaririria unyui mukiru wa njohi waumire na matua makuhurana na njohi gitaru-ini gia gatagati na kunina iganda cia njohi njuru thiini wa kiumia kimwe. Aikari a Nyeri na maranyita makinya maya mbaru makiuga njohi ni irehete moritu maingi na guthukia andu ethi matura-ini, no makauga mugururio utwarithio na mbere na njira ya waragania na kihoto. Ndĩra support muno tondu nona teitho ya youth ni iratuma tutigarute mawira na wira ucio ndirana umuru gwakora matirahota kinya kwirutira wira wao marathima kiria mona magatengera hari njohi radio cia ibango tucohi turathimwo tunini ati onako ni twendia nyita guti handu hangi ndangiciria uria nginyuaga karia kana uria ngika undu ungi ni gutengera gacohi-ini kau girire kurumirwo makinya mega maria mangitumethire tondu kungihũthĩrwo njira iria itagĩrĩire cia ihenya na cia gĩthũri ringi no kugie na ngucanio nene ona ringi kumirire bara gatagati ga thirikari na yuthia ya nini. Maugite thengia wa kuhurana na endia na anyui a njohi bara nene yagirire kurongorerio athondeki ayo niguo kunina thina kuma kihumo. We ahota gukonyerwo kumo haria gitina-ini nigetha hau atengeragia gatwendi kau ka 50 kau athukuma haninwo athia haga ni agwiciria uria ngiria kindu gikumuteithia kana wamuhe wira na aremwo ni kuruta ni undu wa njohi. Uguo ni no njokire thirikari ngatho enine njohi pio njohi yothe njuragani ni no hoe thire. Gukiri uguo mendekithitie thirikari kugathika mitaratara mirumu ya kwandandura mieke ya mawira kuri andu ethi. Be makarime getha thina wa irio thire. No ti uka kunina ruriri na njohi cia tuhu ciratuma anake anini anake rikaritu matuikite igege. Uguo ndingenda njohi enine nuona pio eni ginyara mararuga ginyara marendia othe manina nuona. Thengia ya uguo amwe ao makauga thirikari irore njohi iria cia unduire itare na thumu na kuheana marua kuri andu amwe gucithondeka niguo aria menda kunywa njohi makanywa cio. Ura nyenderia kiria metha nona ugacoka ujire njoke thie ndie muthere mundu ucio ndangiaga hinya nikio rona kinana keri matire na hinya ni guthondekwo njohi o ti njega no aria makimenyua ni kurehwo onako ni ta muratina ri utigithondekwo muratina waigwa gwitikirio kuri muratina ongithondekwo waigwa anake marikenyuaga. Maafitha a ugitiri mathitwo ni munini wa president gutafania gikaro muthe wa Jumatatu niguo mahariririe mitaratara ya kunina njohi thumu na cia ibango thiini wa thiku ithano. Na wa deputy Gachagua uria arauga horo wa awa makina ma chiefs magi akono manyitane me hamwe no tuhurane no horo ucio wa njohi na no ithire. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya ituge tũraranĩria na njorua ya ũrĩmi Lucy Njenga igũrũ rĩgiĩ atumia kwĩrũgamĩrĩra. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant